Rĩu rĩ, Miami rĩ, nĩ kũrĩa Matu. Tũrahingũrire project ĩngĩ ĩretwo Miami Gardens Matu, harĩa Kisauni, hakuhĩ na shopping center, actually 20 meters from Kisauni shopping center. Kũndũ gũthaka mũno makĩria by the way, na taũni ya Kisauni rĩ, harĩa ĩrĩ na harĩa mũgũnda ũrĩ, we are talking of 20 meters. Ũguo wĩ mũgũnda nĩ ũrona shopping center, hena dispensary hau, mũgũnda wĩna maĩ na thitima na nĩ maĩ ma tap, na kanitha nĩcio ikĩambĩrĩirie haha mbere ya mũgũnda na shopping center. Nĩ kũndũ kwega mũno, kuma rami-inĩ ti haraihu harĩa rami ĩrĩ, na koguo nĩ kũndũ accessible, nĩ kũndũ kũraikara andũ. Ũkĩigua kũndũ kwĩna dispensary na macukuru rĩ, ona kanitha rĩ, ũgakĩmenya kwĩna andũ. Koguo no ũke ũgũre ga portion haha, hatirĩ na goro, 250,000, ĩni cash, nayo installment 280,000, deposit ũrute 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Na to ũguo tu, ningĩ no wega gũkũririkania mũndũ wa cash, tũrakũhe mweri mũgima gũkorwo ũkĩrĩha cash githĩ na wĩ mbere. Bas, maũndũ macio magakorwo me mega. Namba ndũnginyĩre kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ĩyo nĩ ya Mr. Maina, 0720 203 721. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũngĩũka inbox ya namba icio wĩtie mabu ngũgĩgũtũmĩra ĩnĩ.